Ekuirwo ana ari hamwe na David Mureithi Githinji, Henry Mbae, Jackson Thuo Macharia na Jared Juma Oyo megukinyitio igoti-ini ria Thika magithitangirwo uthukangia wa transformer cia muigana wa ciringi mirioni 1.9 cia kambuni ya Kenya Power. Ana aya aria ni maafitha na kambuni ya Kenya Power marerikana ni mathukirie transformer ya muigana wa ciringi mirioni 1.4 mwena wa Kilimambogo mwena wa Thika tariki 26 na 27 mweri-ini wa mwambiririo. The operation of the apparatus of the licensee vandalized a 50 kVA transformer serial number TX005742 substation number 167681 valued at 1.2 million under the control of Kenya Power and Lighting Company, the licensee. True or not true? Thitango-ini igi ota ino ana aya hamwe na Ekuirwo agi aria mategwikinyitie igoti-ini marerikana ni manyitanire guthukangia transformer igi ya muigana wa ciringi 700,000 itura-ini ria Ekuirwo Thika. At Ekuirwo in Thika East sub-county within Kiambu County, jointly with others not before court, with intent to interfere with the operation of the apparatus of the licensee, vandalized a 100 kVA transformer. Thitango ya gatatu ni ya ungumania gukirikana maafitha aya ni mamukirire na njira ya thimu muigana wa ciringi 908 na 610 mbeca iria ciumanite na wendia wa indo ngurani cia utambia wa hinya wa thitima. Kuhitukira wakiri wao, Ekuirwo aya ni mareganire na thitango ici makiuria igoti kumarekereria na bodi ona gutwika igoti ni riathanire mahingiro nginyagia tariki 21 mweri uyu riria igoti rikaheana mwerekera wa kana ni mekurekererio na bodi. Yona, their employer has their details. He can trace them in case they abscond bail. Guikio ngono kwa Ekuirwo aya gukite riri thirikari ikoretwe kigacirithia ugitiri niguo kuhurana na ciiko cia uthukangia wa indo cia thitima kurumirira giko kia meri 2 mihituku riria bururi wagumiirwo ni nduma nene undu uria wacungiriirie guikio ngono kwa maafitha matanyihiire 6 a kambuni ya Kenya Power gugikuirwo nio mathugire na gucungiriria kugwa kwa mitambo ya thitima. Hadini ha Kameme TV, jetagwo Ngina wa Wadurwa.